ndiye hiyo gol ya mwisho. Magana ma akũrũ aya matongoretio nĩ Mĩrĩ Waithĩra magomanĩte mwena wa Ndururumo makagĩa na ihinda rĩa gũthaka hamwe na gwĩkenera arĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna wa meciria ũrĩa maita maingĩ ũgũmagĩra andũ akũrũ na magate gĩtaranio, makiuga mũbango ta ũyũ nĩ ũmateithagia gũkana ũkũrũ. Abazira menyaganywa ndiye huyo. No tũigue tũgĩka maita maingĩ tondũ angĩ ithuĩ tũkoragwo na pressure, tũgakorwo na cukari, na rĩu hĩndĩ ĩyo tũrathaka ũguo rĩ nĩ tũraigua tũtingĩhinyĩrĩrio nĩ pressure ta ici, nĩ pressure kana cukari. Nĩ tũiguaga wega ona tũkani ndikoragwo na pressure kana mũrimũ wothe any chronic disease ndikoragwo naguo, nĩ njokagira Ngai ngatho mũno na no twende mũgokaga maita maingĩ ona kono maita o mweri tutingithura. Oho nĩ matugĩtwo na mbegega ta mĩrengeti na nabĩ cia andũ agima, makĩũria andũ a wendi mwega kũiga mũhiano ta ũyũ wa kũrũmbũyagia akũrũ. Aciari amwe makorwo me itanda-inĩ na ndakena tondũ nĩ maneanĩrwo diapers, nĩ maneanĩrwo mĩrengeti, nĩ maneanĩrwo gĩa kũrĩa, no ningĩhoya Ngai atũteithie na nĩgetha maũndũ maya magĩe na njĩra na mahingũrĩrwo mĩrango nĩ Jehova. Mũbango ũyũ ũratongoretio nĩ mũtungatĩri Francis Kimani ũrĩa ũrĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra andũ akũrũ o mweri nĩgetha akũrũ makahota gwĩteithia. The government ĩtĩkĩre kũrora ũndũ ũyũ na njĩra nene na kuongerera mbeca cia aciari aitũ. Korwo mũciari ena heo ngiri 15 mweri rĩ, mũciari ũcio nĩ ekwĩbanga wega, nĩ ekũgũra tũirio twake, nĩ ekũgũra diaper ũrĩa ũrabatara diaper na ndegũkorwo na stress nyingĩ. So I can call government metĩkĩre kuongerera. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.